are no longer our members. Na uria speaker ile ni gwika ni kudikiria giti kiu vacant na kugenda githurano kingi. Aria mareheririo ni Professor Tom Ochienda, Caroline Omondi, Felix Oduor, Kajarango, Gideon Ochanda, Elias Udhiambo. Nao mundu gwitwo Esther Muthoni Pasali ciara chargewo ngiri magana meri ma 50 na MP Mark Nyamita Uriri na Paul Obuor Rogo no mara chargewo 1 million each. Ugo ne kuga atiri andu ayo na hindi ria metirwo mathi make explain mati explain ni mairire andu aria mametete na hau niho thina gukagira. Oigate muthenya uri ugathurwo no mwaka uigananie maundu bo no menye munene waku no na munini waku no hau no mwaka mundu amenye no ikare within your lane tondu andu aya to mwaka mangirekiri uguo mundu ni arora akamenya iki ni kiama na ni andu mathuri na ni ngoda usabai miaka 5 ni atejegire gwikanete tagire gwikatia gwika no ukoro wiro to your political party tondu ni ungiakiruga guko wari so popular ni ungiakiruga mete mundu kiumbe reke njori yenyu tondu ndamenya ni mutungatagiro muingi haria muri both county government na weri utongoretie arutwo aingi kone wewe in such a position ungikatia riu aberu kihari uri uingire iratu-ini cia mbunge aya maigatwo na ndukanjere ndungikinya ungikatia reke tuigue woni waku une mundu wacagurirwo ni Wanjiko na acagurirwo na political vehicle na nikio kiama na kio nikirenda wiki undu muna hari na mutongoria wa bururi no nginya munyitanire hari gukuria bururi iwe mundu mutukanire we ungikatia mundu gwitwo Francis Abere juge ati o kindu giothe kana association yothe kana ona kiama ta giki ciothe cikoragwo na constitution na kiama ta giki kia ODM mena their own customs na precedents hena maundu maria maraboro kuma maundu matuye mekaga koguo na act kauga ati mundu othe ora promote agenda ya uri ungi ramaanisha ni wa resign kuma agenda ya kiama kiria gia gucagurire koguo ngauga ati ni wega mundu aka respect constitution ya maundu maria ya kiama kiria gigi gucagurite no riu ngauga ati ungirora taru acio marerirwo ma resign ungirora kiria kiratuma ringi kiratuma maingatwo na it's the same thing ya happen ona hindi ya Kenyatta ukaigua hena maseneta marageria kwiro maume Jubilee ni undu ringi ni marakuruhanio na president Ruto ugakora ni ati mararuto ni undu tu wa kwikuruhanio na mundu fulani na one thing kiria ingiuga ni ati ni hagirwo gukorwo na space iyo ya ati ena handu agirugamira muingi tondu ngirora battle ino ni between muingi na kiama koguo ni hagirwo gukorwo ni ona MP acio ri registrar of parties ni hagirwo gukorwo na section akauga ati andu aya ni magirwo gukorwo na autonomy yao handu agiriria muingi tondu ona ngoro munene wakwa ri handu ndungijira ati tuthi mwena uyu na ndirathi guthira ri na tuthi koguo ni magirwo kuheo freedom ya gufuata idea area iratwarana na ringi kiria rire Wanjiko koguo ona ngoro wa kiama fulani ndwagirwo guthiaga tu fua koguo nikio ngauga ati ona ngoro ni marerirwo ma resign uria uringi guthurima tondu ringi ni maguki appeal tondu ni maguki appeal wagirwo guthurima ringi kiramakania ni ati uthitange kiria kiratuma urutwo ni undu wake tondu what we should be bringing on the table ni uhoro wa agenda yagirwo korwo agenda discussion tondu andu acio the kiria merire Wanjiko koguo ngagirwo kuga ni hagirwo korwo na line iyo ironania ati ugakorwo hena line iratuma utumikira Wanjiko na bado ukahe kiama giaku gitio koguo koniwe ungeruta fine kana ndu na kani kulisaini ngiarisaini na tuwa hasori ungieka uge kiama ni gikare tondu nginya ndutithanie wira na president kana ona ke president ikare tondu ingirire na kiama giake ngarire na giki habati nginya atia ogoro idea yako ni too big ri no rirakimata tondu taru ni hindi tamu ya kiambiriria ri kwiro ucoke mucie ni kindu very no ikupanish muno on such a case kiria ngika tu no kuruta fine iyo no the long run ri sometimes idea ya Wanjiko ni we winaga tondu ona waigatwo kiama taru no ngirora Aisha Jumwa hindi no igatirtwo taru no thaisi ni arakiandikirwo thaisi ni CS so finally idea ya Wanjiko ni we winaga over the party tondu bato ici ciothe ni between uria nguga ni between kiama na Wanjiko no ruta thaisi
time no maigato makorwo maikara tu mwaka omwe ko ngauga ni quite unfortunate for them no the city ni mena their own way of appealing no ogoro ni tani no mbeca ici ngiaruta kafaini ucoke muci uge charity because at the end of it all yagirwo korwo win-win ukarora munene waku niki giki kiramurakaria so it should be a win-win mugathi makaraniria nigetha retain his seat. Okay. Yeah. Asante. Sawa. Thank you so much. Mona andu amaima. Tutie na shortage ya andu agikuria muimite. Andu akwaja muimite iria ODM ina iraiguikana muno. Riu ta senator wa Githumo ri. Ona ngiuma wa ODM, wewe soko ngi wa ODM. Ni koguo no muhaka mundu akwe very careful na kiama giake. Kaba utuike absent. Ni turonire ma MP meho a Mount Kenya region. Ukivutwo mswada fulani na ni maraigwa mahinyiririkite matiokire. Hatumia kuria Murang'a ataitu matiokire ni matuikire ni marora rucini hedi na finance bill ni marwaririe atumia acio na riu mundu ukirwara ri ndomia ndungi kimuruta nyumba riu ni no nginya thake na uge munene muno andu a mahititie to wa mbere ni mambire magithia against the party na no mwaka political party sigie na structure cia gutimu andu ao reke hutie ni gaka to same page ni gutwira we ongeka atia ngina kurengana uru Gatheti Nauga 5 MPs and 4 MCAs shown the door for supporting rival parties. The party now wants them struck of their register. Yes. Gatheti Nauga atiriri kuri tariki cigana tariki mugwanja mwaka uyu kiambiriria February Gatheti Nauga abunge ni makorirwo magicerera president by then he was newly elected president na akirio mathiko-ini ciake cia mbere cia gutongoria ona mari o eruite-ini ciao no ni monekire mamucerera kuria State House na makioneka ni maria mundu gwitwo kwa muhiano Felix Odiwuor kana Jalango yes wa gukula ngata ni araoneka mianyo yake agikuotwo haha akiuga atiriri I know arera president I know you are a friend to Baba, that is Raila Odinga, and you guys talk. Please talk to him because looking at others who are facing similar charges, the likes of Ojienda, who happens to be a lawyer, Jamani, wasinimalize kama uko. Jalango said in Homa Bay during the homecoming ceremony of the Internal Security Principal Secretary, Raymond Omoro. Turaririkana wega hĩndĩ ĩyo happens. Na nikuonekete onayo kiama kia ODM nikioete o makinyota maya hĩndĩ ĩngĩ. Now niho agitaga president o ikinya. Ariri atieke atia? Ariri baba to ni arata. Oh, ate amwariririe. Twi hamwe. Koguo ni haruru. Tondu reke ngwire mangi thina mbere marari nek. Mathi hau hangi maikaire gitiki kamiti wengi. Mandikire Speaker of National Assembly. Jarango gukorwo MC. Jarango nek gathi NDC. Igathi NDC. Kakurigana na party kurigana structure. Na yandikiro kinya munene wa political party because the structures are very clear. Wathurwo ni na ndireciragia matiangiambire gutengera gwi president mundu angiambire guikara gwake gicagi to kwina mathina maingi muno no riu guthi guku kuonanagia ati we wathi kurora nda yaku wathi gucerera president yu nigetha uyume na kanyamu kundu kuriku riu no na after na gukiama na kio kiiga kiiga ati reke itwike ona sometimes kandu agakire ni kega kaba mundu akire to riu maundu mangi utu to reke ngwire ungithurwo ni ndanathurwo uigatwo in such a situation ni ngiandikite apology letter ta magana meri to utegite ririkana mena gathire ririkana andu ame haha riu no uguhururwo ro rimwe giteta gike jikarire jikiehere guringa thipa na ni maundu ni meko the earth will be very hard for you ni ekoni ni situation waire gitoko ni hario kindu magike no ko heki no riu wona riu matirerwo marihe fine ya 5 aha ni kunio murago are marerwo marihe fine ni asiagi kiria marekire ni mari naya magithiringira wa iregi no hindi ya maretirwo ni disciplinary committee ni marapire no aya 5 matina no ni kunyarara na kuira ucoke uthiwire president party leader wa kiama kingia kwa ile mwe party leader wa kiama giaku urarega we ku med maundu kwanyu nikitige magira ha ni haruru na andu a mathaka gwathi na mbere uguo mekuonio murangora ni meguthi but now ni tukiwe wega ati Kenya ni kuri magoti na ni megwithi igoti-ini ni tuonire ta last time mundu ta Mwaura ariteinirwo ni igoti ni kuririkana last time mundu ta Mwaura na ona marara ni igatitwo ni ANC na akiariteinirwo no igoti you maybe ona magava na kadhaa kila anu wa iguru ona ni maigatitwo ni Jubilee
ngikiuga ikiama tagito kia Jubilee na strong structure ikiuga na gitingĩhota kũingata mũndũ thaa ici tondũ nĩkĩaingĩrĩirwo riu ona gĩtigwĩkaga gĩgĩthira tondũ tumenya acia manika tumenya secretary general no tondũ ingĩkũrĩa secretary general wa Jubilee no nĩ kanini kegai kana kioni riu kiu horo wakio no wathire kiu na gitingĩhota gũikara neki thĩ tondũ amegũikara matuo aya angĩ but most importantly andũ aitũ the parliamentarian right from MCA all the way ginya rugongo mundu ni atuike ro gwikia magiake na handu to ni harituhaga na hakarema na rimwe mundu ni aigatagwo ni maundu mangi maritu tau kwa muhano uhoro wa finance bill turonire uratindikire mundu gwitwo mweshimwa gathoni wa mucoba no amutindiki na no ri kiama no kimuigate ni undu wogu to ndarumiire uria kiama kiigite no na rimwe mundu tocio ndararuci tondu wa interests yake personal arusi tondu wa national interest na no arusi by the way kiama kingihitia gikare thi na ki crack the whip gathoni koko oneteja ni macoke mekire thurano kingi so awaya ma MP na magire uko me very careful ma ni urona muimite na kuria rugongo kwao mucii ni umite githumo guti undu ngiariririo registratures be very careful balance between all your party your constituent and the national issues no gona party loyalty stari yo kiumeraga muno ni ere yumiria muno gukira na Wanjiko asa party loyalty igatiri ikeguire mtwari uhoro waya aya ari marakiuso ni magithite state house na ni marakiuso bado uhoro wa voting ya finance bill dikatu hamu mundu ma mothe ni maroka hamwe mundu athuru ni kwenda koe na ugi akoe mundu mugi ni kuriona andu angi mathire against the party no maikondo ucio na ugi na undu wake ri ndukanyanyarare mundu ona we tori mwanake to na ni munini na we ni uraigwa we mukuru we senior counsel he is just a junior lawyer no ni jagire guthi kumuthikiriria nigetha mendi maundu mariku otherwise failure to that he has the power to strike you off now strike off githurano gietwo we you are no longer member of ODM thank you ndegwa gweta magoti na ndirona judiciary nao makiuga atiriri judicial independence under attack nituiganirite na magoti maria twina mo turona ta mari independent ni guthoma rugano no twambiririe hau turona hihi ta makoretwo makiruta wira independently one thing no juge ati judiciary ya Kenya ni etwo ikigeria muno go zina wa criminal justice system ni kindu tugi rahira muno because onogirora ona uria mana tuithania macira before regi matirathi atio to mwaka ati mathio ria executive irauga koguo gauga ati independence ya judiciary for any country ni kindu very important koguo at any point wana korate judiciary ni rarutithania ati na executive mona inchi niwe umiaga koguo gauga ati judiciary yagirwo kuingirirwo na ni gauga ati urutiri wa wira ni wiganeire and because for them ni more of morality na hena stages iria makigereire ginya makinye hau makinyite na gauga ati the legal framework ya Kenya ni cornerstone muno especially for maundu ta ma rights na na ko ensure ando ni hagia na law na order o gauga ati hati the judiciary yagirwo kuingirwo at any point na ona ati executive ni rabia kugia interest na judiciary igakorwo ikindo very alarming ogo gauga ati nijiganire no ria tuhogeru rwa ratogori ni mathakome ruraruta wira asante sana thank you muno kipuko giuga ati horo wigi mainye na indi ni wogo horo wigi makinya maria magamba moyo ikubanyuka igoti ni ruto yugikika ino ni turakionire ati ni kurai no horo wa horo ni kuonete horo notification of Narok MCS nomination upheld asadi kuonete iria ni kurai no horo uyu hema MCA ma nominated to Narok na igoti rira kirumirira na ni maraigatirwo ni marakinyagirio ja tondu tau maruiga ati amwao na matiari voters Narok opportunity ya nomination ni kuri andu moyo guthaka kandi icio muno na ni mareheririo so really igoti uri ingiuga ni ati rina independent no he kahinda kagirira ina independence nene nene ni muri turona kuma hindi ria kwa ino horo wa Supreme Court gucoko thutha to tugikoretwo tukirio bururi uyu ni turona ta he handu maratwika interfered with ni independence yao ni irathi ni maire ukome very careful to tungienda an independent judiciary tutige gukorwo na
na ati ni maraingĩrĩrwo nĩ mũndũ na especially muno thirikari gũtigae gũkorwo na thimũ irathiĩ kũrĩa to gwĩciria nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũguo no ko ti ũhoro wĩkĩrĩtwo mũkonde no ũkĩona ngathĩti ikiandĩka ikinyĩte hau ikiandĩka ũguo na yandĩkĩte hau nĩ kuga atĩ nĩ the independence ya judiciary is under attack. Nĩ kũrarĩ na kĩgomano kĩracemanĩtio kũrĩa Mombatha na ndĩrona harĩ ndũmĩrĩri ĩrathomirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Philomena Mwilu no nĩwe Deputy Chief Justice akĩmĩthoma on behalf of mũndũ gwĩtwo Martha Koome. Anaugiri atirere Kenya ndege iguru in a speech presented at the annual judges quorum at the Sarova White Sands Beach Resort in Mombasa yesterday. Koome also noted that the Salaries and Remuneration Commission has also encroached on the JSC mandate to review and make recommendations on the conditions of service of staff of the judiciary, falling outside remuneration and other benefits for the officers. Nĩrutithania wa mawĩra makona harĩ honge nĩ maraingĩrana mũno. Ari na honge ira yes necessarily ati wira fulani ni wanga te kwa muhano ni gukoretwo na bara nene muno ya judiciary na parliament batuko mathiagu tondu andu ni marathia watho kahitukio parliament magathi makaunify thini wa magoti ni gukoretwo na bara yo na ni koretwo kahinda karaya then now ni kuri other bodies sige koretwo ta DCI mana kona EACC na bara bodies ni koretwo ikiganirira na ona police as a general ni makoretwo maki blame judiciary ati ithuĩ turaruta wĩra witũ mũndũ akinya kwanyu mũkamũrelease agacoka gwĩka mawaganu manai marĩa arekaga ati areka ni gũgwĩtwo na blame game ya different. There are so many bodies in this country na rĩngĩ no ũndũ ũrĩa ũtwĩtigagĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa the political class na to nĩ powerful ingĩhĩtia ingĩrĩre in of the organization because ya kũmaingĩra ni kuga ati thimũ nĩ kũhũrwo kuma rũgongo na wĩrwo Muthoni undu fulani urenda gwika kana judgment urenda gwika ndukae kumika atia kana igoti fulani nilisemania ro uri uri ohengania ni maundu maria twahuranaga na muthini wa constitution to twarika ni twari namo gaferekaria yes maundu mangi maingi so uri tungienda ni hakwa personally ni ndigenda kuigwa independence ya magoti ikigirwo ni mundu ingenda magoti makombe as independent as possible ucira to niona cira to ndakuonia hawa ma MCA ma Narok na maria mangi ugatuo na njira ya kihoto to tau kwa muhano gutiri hindi mundu angiuka kunominatwo thini wa county ya Kiambu na ti voter wa Kiambu county ya Kiambu arimite kunominatwo county ya Kirinyaga then yokiate na tamu na nominatwo kai utari andu ta inywe na ari angi magira kunominatwo so ni ngende igotirire kuri ko independent na ritue macira mari ori independent utau nginandikie na national government hari tau ni kurai na bara nene muno gatagati ka Uhuru na judiciary agiuka kuma to he andu mari anominate ta manominate bara icio ni tuci avoid nigetha tukorwo each and every organization ira wira wa mbere biu mundu agwitwo Ruto ingira William Ruto wira ria rutire wa mbere ni kurehe majaji mau ono ko kwa ina problem ri andu ni magire guikara thi na marani na mamenye so ni tugerie na kuhe isi body CC to independence ni tukwa ku interfere nacio na gucihe uhuru wacio. Thegio muno wewe student bodies ni ici na ni nyingi we arutwo nao noro aige ni mukona mathina ta maya rutu ingire nigetha tuone ni waji kutugotungatira ni practice na nijo no tukurutia Kiambu tutiuranwo hari handu tuigire iri pending twakiuga ni turi haruka nigetha tuone na tukihuthira Kiambu tukuhuthira counties nyingi yo nire kuria nako Meru kuri bara irako iretwo muthuri wa governor igakitwo maritwa mau muthuri wa Kawira Mwangaza ni kuri bara ya hingurire na iragitwo ritwa ria muthuri dikiwe kana ni wega kana ni uru no haha turatungatira waji kwira tungatira arutwo thini wa bodies ici mukoragwo nacio ugire yaku ni Dear University and College Students Association. Ni mukona maundu ta maya challenges ta ici internal wrangles okay not really todo on external internal and external mostly external threats yukaga rigi ria kwina githurano wakora mundu fulani ni ararugama na interest na kiama ta kiu akenda kuonekana niwe omwe upliftete kana kindu ta kiu but no jugi ati for students one thing tuna unifying factor gukorwo ati guothe ni arutwo na hakorwo hena pira iria ciramu guide especially taru mumete gicigo kimwe ta kia ndiyari na rĩngĩ nĩ andũ mũrakĩmenya narĩ ngauga apart from rĩngĩ interest ya kwenda go stand out na
na wanasiasa ndiuga ati tutikoretwo na such challenges na taru constitution ni yakinya time te ya githurano ri hagikorwo hena transparency na mwina na igakorwo ni capture to bamenya tugusagura students agiri na which is the procedure even for calling for the election ngauga ati as students as in hatutikoretwo na matters ta icio tondu nturahota kwaraniria and of which I think consensus ni kindu very necessary because andu mangihota kwaraniria ona hatingikorwo na elevation ati kwambatira ku ona mrege ati ni murakinyania handu igotini especially rona ungithi igotini kindu kia mbere mageragia ni one to one talk then from there mrugi magifuata watho uria ugite ogo teta students tutikoragwo na mathina ta macio unless rigi hagiria personal interest rigi mundu fulani taru rigi ni muigwete kia magitagwo kusa ya Kenya University Students Association ogakora rigi ona ule rakirugamirira ri rigi ona ndarareria maundu ma students yathire hau rigi athiraga na wanasiasa ogakora rigi mundu ta ucio ginya ndarenda ni arageria uria ku retain ni arageria uria ku retain gite kiu rigi ndara respect on a constitution ndari kana he andu makoranire makimusagura so mostly iyo ni ikoragwo missing link missing link ya interest ya kuna students they get into politics exactly kogo rigi ni mundu ni agirwo corona space ya ruto kamenya muruto aruto akumaragerera mathina mariku ukamenya ngoro ni socio economic empowerment ni wagirwo kuma bridge kwi opportunities kogo ngauga ati mostly challenges ikoragwo ciicio ugakora rigi he mundu urenda ku serve for very long time rigi a benefit na new politically kogo rigi akariganirwa agenda kana pira iria ciatumire mwambie kiama kiu kogo ngauga iyo ni the most challenge with associations na hidino mureka elections ici ni mufandagwo ni kurera mamufandaga campaign tari uria hurajeki ugeke campaign ciaku print manya citagwo bana na ndo kana kwa self funded taru hau rigi ku depend na personal na uria we umenyekanite na andu na network yaku taru rigi ngoro wina mundu ungikunyitirira ri agokaga kwira nigukunyitirira no nake there is what he expect ko rigi taru rigi ni ta governor ni ukumukoro mwire ndirarwa magiti fulani rigi ona thini wa university fulani akura ni togo support na yo kirutithanagia nani wira of which at some point ni ukaga tuka construct ni tarikio kia mariugia kigira ko ni kia mania ni kio raigwa loyalty roka kundu guothe of which deuga taru in such a case no ikorwo i constructive todo taru we no bridge students aya kwi governor ocio such that onogo maundu ma attachment ukamateithia makona ogoro ni funding cia youths na taisi cia ajira wakorwo ni wa mateithia todo hena uria murahota ku maintain relationship na governor ocio rigi rakora rigi wana siasa maragwetha hingi hindi ya githurano after some point magathi rigi tone marikire wira wanyu mwita students rigi agenda ya youth no kugwetwo ragwetwo koigwa rigi 75% of Kenyans are youths no rigi warora in recent andu acio no kuririra mararira but mona mu youth no kuhinyirika arahinyirika na kuhuthirwo because ungirora ayuthi ingi mafichaga newspapers especially rege kwina riots rege kana kwina maundu ma drugs ngauga ati relationship ya rugero na ndari gitsa yari ona nira kumakinya mafudi dikani kurakire youth representative dinamenya ni ndonire makirurungana makiboria matana kuruhanio kigina imena ndikire guthiaga atenire no soka ni ajibu ana how day yugaga kazi kwa vijana pesa kwa wazee kika reality kwa ground gauga okay President Ruto akirikiria kigomano kiu kia Nairobi declaration araugire ati youth ni yo magiteithia especially na maundu ma innovation na that's the only party that around at least ni arageria ku recognize ati youth no mateithiririe especially maundu ma environment na taru ngirora na githomo kiria kirathomithania university tha ici ni marathomithio mwathi ganda-ini ici muko adopt ati horo wa cleaner production kana go green ayuthi ni mena idea ici tondu taru mundu wandikirwo tene we aguthi na mbere no mwikira wake wa maundu ko ngauga ati ayuthi ni the main role player especially on maundu maya ma climate no rigi matina hayo chance iragirire no gutuika ni haya maragi showcase ile maundu maria makihotete guthundura no nyende tuke better asante sana ndio ashira wega waroria maundu magikikaga kuria na kinyari ari mungiko make kihana tari o mari iguru ani tari kio kiama
na wakiuga muno ni murutithanagia mawira na andu aya muno especially hindi ya funding na campaigns ciekuo. Asante ni tukurora na twethe ringi kinyi ihonia ni to tukiri ha tugetha kihonia na turute wira harmoniously na wagithio ni ikua Ian. Ajire mitambo-ini akimwirora kuma kuria Lari. Asante kifuko tugioka mwena-ini waku no wega tukirore na turore na kinyi tugukite horo wigie ni atwira uria campaign githia na mbere na magiko mari athiki aria makima fund no akiuga ati ona no mako magithaithanirira iyo ngiko ni magugiteithika kuri governor na ari kwa muhiano yakirindeia na ha for instance with thirikari-ini ino ya county ya Kiambu na hena mathina maya tukiri namo metha-ini ni tucoke hari undu tutigire pending wa ngucanio ikoragwo ho hindi ria hari no tongoria ni tuona kinyagia kindu kiretwo judiciary ona mena bara ciao mena maraigwa ni maratakwo na ku tongoria wa county ri kungikika atia itondu tukihuthira an example no example gwiciria ni kundu kuingi kurigwo ni wega kuona ni Kisumu nerega ukona bara ya gatagati ka governor na munini wake na deputy governor tundu tatu ni tuko tukirehe thina hari uthii wa na mbere no raigwa ringi mundu to ni arehoka haria ndehocia ciana citu kana iria cie rungu rwakwa ni guteithika ringi na attachments internship na maundu ta mau diari andu no mwaka marutithania wira na kindu kimwe positively and I mean positively to ni tukoretwo na utongoria haria gabere ta ithuĩ ni tukorangitwo kwa kahinda karaihu na ni tuhe hindi university cia tumiragwo uru muno ni some leaders na ikarehaga ngui na bara na kite especially main campus ha UN ikarehaga bara na maundu maingi muno tiate ni muthiru no ri ti muno ta hau gabere ni koguo no muhaka andu matikire kurutithania wira positively nawe wathurwo githii wa gitio na waheo mbeca ukagereria kuruta wira positively for the benefit of the many no otherwise kungigithii uguo ni andu ni mathia makaheo mbeca magatuika rune na magatuika ni maritumagirwo kuringana na hindi ya kwina maundu fulani hindi obia cirauma kuri kuri leaders reke tutumire leader ye tutie kuwa ni thirikari ni kwirire leaders so ni ukuririkana he hindi twari mucemanio wa BBI kuria Miru na he mundu wokire na akiwoka uti akiwoka na students by the way you know that's what happened students ya ciarehetwo ku wari wa BBI kinoru tutigutira tugweta maritwa muno no he mundu wokire na awoka uti akiwoka uti na student ukioneka tai mucemanio weka atia you know those are the kind of things twagire uko tukihurana cio tondu at the end of the day by the way na andu amara need muno BBI no ni youth ni students ya to ni oturanege no horo wa kiria wa university funding na maundu maya manio maranidi muno one man one vote one shilling to ni mahinyiririkire muno na rege mena kuria jano ku benefit mara benefit ati cia toromo yari ati ginya mubunge aheage mwana wake aheagwo mbeca agathii ginya Harvard University you must be very very careful uria tureka matuko-ini maya tondu maundu maria marekwo mamwe ni for the benefit of many no we ringi ukaheo ciringi 200 ugathi gwika maundu matagiri ikoguo undu ri ingenda kugweta ni ati hena gathina kanene muno twinako thini wa atongoria aria twinao na ta especially muno njari uhoro wa Kiambu kwina mbu iria ikuo ni ati ndoigire ha hindi na ngiuga ha tene muno ngiuga nie ni ndiraigua ndina kieha muno ndu wa members of parliament aria mathia bunge Rĩu turonire MP wa Gatundu akienda kuhurwo ni mundu ya social media ini waikiria ruhini mundu arenda mundu ucio amurite riu we uragiria tuheo basa ina nduratwe unaona tukinyite ucio kwa ino muheshimiwa by the it was in the social media riu ri turakinya hau niki waheshimiwa nyino ndimuri utai wira wanyu tiga ikuingira governor to india mwaingirira inyo ninyo muroka muka influence ma MCA na makagira mundu gwitwo governor gitio riu ri na kuuga ko wira ndurarutika niki kiria athi uguo members of parliament especially Kiambu ndikwari uhoro wa kungi uria ndoiga hau ti Kiambu kwina mbu na nie ndikuga ati blame ni angania blame muno ni ya members of parliament blame ni ya ma MCA tondu we nayo ratumiro na blame no ya governor tondu magire kurutithania wira me kindu giki kimwe reke tucoke tukiambiriria hari direct iria twikirire pending ri twori utongoria wa Kiambu njigwe mawoni ugire ni riria mutongoria utathii kuheana basari okoko ni ta area yakwa ngaigua uru tondu ni angira involved thini wa leadership utongoria tondu na wewe mutongoria ri tufati tuhuthire haira kire kufatie gwika atia uguo ni wega kati wega uguo areka ni atia the right way ni riko nigetha tu create harmony mundu amenye mawira make no as long as ne wajikora tugatirwo ngakiona ringi tari o wega no ndikwenda kuga uguo ndigakona ni ndirauga uria kwagiriire ni ngakiona ati ya kwambia thirikari ya devolution yari gutambia
gutambia maybe mbeca kuma iguru guka gukuthi. Yes. Na taru ngirora ona national government, one of the things constitution make it sure ni ati hakorwo na relationship njega between them. Koguo the same way national government maratambia maendeleo kwi county government, that the same way governor agirwo gutambia kwi MCA aya marahota kumenyana na wananchi. Tondu ringi governor we ndaramenya mathina ma andu gwake ta MCA. Koguo MCA ni agirwo gukorwo na role yake. Tondu wananchi acio nio mamucagurira na nio makoria kiuria ni twagucaguria thutha wa miaka ni twagucaguria miaka 5 ri wekiri ati tondu ringi governor ni arahana taru foundation yake ni rathie gatamba biu ngioka foundation ni uroneka ni uraruta wira ma MC ukona ni maratigwo behind the scene. Ko gauga ati ni hagirwo korwo na harmony such that ati governor we project cia keri ona go ni kumu involve magagioka magakira launch hamwe at least on MC agagitiga gutigwo na thutha for the benefit of Wanjiko. Koguo gauga no kigo ni oneke ni araruta wira wiraguo ni urarutwo no ni getha oneke ni undu wa angi okay no arakorwo etitwo na mucemani-ini ucio no gwiciria ndarora fine large to ni go thank you mundu toka huba ngithikiriria na hau ni ndirathikiriria Limuru murata wakwa mweshimu wa majority leader wa Kiambu Macharia wa Wambugu akiaria na Macharia ni aratikiritie issue aroiga ati very unfortunate toro igiri ati andu amarutene wira na governor ati matiendete ma MCA and you know they don't have an option na nikio kiratuma maigwe ati matikwenda ku involve ma MCA na aragweta kutagwa keri Muru East aroiga ati anga kwi ni kutiganite to ni plantation cia macani he mwena na mwena ni kukiririkana maritwa mau wega no aroiga ati andu ake akienda muno makorwo magitwairwo basari muci nake governor akarizoni ati ona muoka haria ndamuita tau marathi kwambira ndikuria marari one of the ati ni aramahe tigiti tuoke guku gwitu giku ni hari mundu gukiumoga tu ni nigetha ukiheo basari na nikimetetwo giku just for example yuri nake governor akaigua ati ni amahe tigiti nake akona ati ni eta andu 2,000 na ni waraha basari handu hariku kugu ngoiga atiriri rekei icoka inyue tutikuota kumuteithia muno inyu andu a UDA murekaga kambini mwi hamwe ni ndirarika magiuka gikuyu Kimani wa Matangi Karugo athangure uranirige na muno tha ici women left na MP Kimani wa Icungwa na MCA kama umogo kama timu imwe makacoti andu makariria andu mekindu giki so kai hau mwari tondu kai uria mekaga obvious rutigi ukamoko matheri obvious ni andu matiguana matumaiguana kanua yuri ni magire macoki to ni tene muno mwaka omwe na ni mwambiria bara mwajiri ningi ma impeachment haha maundu ma gucokia county na thutha ni maundu kana governor no arakare athigi ati ni andikire ni atore cireigo oigi ati ni andikire andu mire message ya njira ati ona impeachment ino ngithie through ona uri ukuingira no ako impeachwo na hena option igiri Kimani wa Matangi no arogote signature athiere president ya dissolve county othe mainuke mu toria mama kueni ekire ni ukuririkana uria ekire kana uria wa kana magithitha atwi na Kimani athia rugameigo no na ru kwambiria bare yori watho ni adissolve president yagisikira no ku dissolve ya appointirwo committee ya kumirani mucoke githurano-ini ringi muthuri andu angi MCA kana kinyaga othe ni kuinuka othe ni kuinuka no nake ndagika uguo to ni gukirisa asa no amakueni ni ekite uguo ni kwari kuhiu muno to ni aremetwo ni kuruta wira ma MCA magirisa indo kuruta wira ndo kuruta wira ni koguo ri haha ni na haria ru turorete handu horu muno to ni kuona ginya leadership ya ma MCA ni racenjirie governor arathurirwo ni andu ma MCA marathurirwo ni andu ma MP maracogera marathurirwo ni andu niki kiratuma tureke ati maundu mathi beyond control tondu na nona nake karungwetereire musado thini wa Senate na roiga ati wona wathie Kimani detofora where are we that is not the right step kugathegio muno asante Kibuku hari ndu kwenda kuongerera ngoda kuongerera ati taru area ya Kiambu ni ikoretwo na history ya kaundu kau tondu ngirora governor waititu ando hakinyire nake akihagurwo arafu Nyoro nake akireplace tugakora time Kiambu at the long run ando marati at the long run ni muratigwo thutha na hena opportunities iria moko miss na gushania tena climate ri matireho no na heagwo cia county Kiambu ndireho Nairobi ndugo kona ati ita Kiambu etigitwo na takuria kiando ria kwina iyo na kanyaga
Yes. Kurema motungata matakwa mukiro ni county. Tondu taru ona taru time no mura spend na makesi ri na guthiko kuhagura governor ri. Taru ringi hau niho rakora ringi madagitari matirari ho. Wakora ringi taru ni ngoro ni andu ya ringi maruta maplana sagwa county ya makaga wakora ringi indo starahitukio kwa county of which ni andu itumara projects iratigwo thutha na there are people who are making money from those. Koguo the wrong run rokega ega picture ginya our own professionals. Koguo kona ati taru Kiambu history kaundu kau tikega na culture yo tijega ya ringi ati governor ni yoka ni hagirwo haroro horo wa relationship yo tondu the wrong run ndi turatigwo thutha. Yeah. Okay. Asante sana. Taru Kiambu twina governor wa kau ndume wa Nyasi na umia na most of the counties iria ithiete mbere sina governor wa kaigana wake tutongoretio ni Murang'eno ihahaja ino ihahaja Murang'eno ihahaja guku kwa no wira tu kuria kwa wira tu tukoima hau tugathie Nyandarua tukoima hau tugathi county iria ingi ta cia Githumo na kuria ku kwina governor igana Murang'ati ate no gukingoma ukaga motungata ma thibitari kwanyu Kiambu ino Murang'a kuringana na proximity ya haria muri ni haringanaga haria muri na nikio na thaici kuma hindi ya gwathura ni uri waigwa curuka na cere Murang'a ona ciana ithe to ucuru iranywa ihunite inorete ye Kiambu gutiri undu thambare kwa ni mundu anjiria gathukuru kehoe mahandite miti ya makorofia lunch time mwalimu thia karidori ikorofia kwa jatha ici Muthoni bare ya iho gatagati wa parliamentarians na county nene ni ginya ni affect ECD na thari na jirani ne muno no iri twe macirani ni ngoretwo ni ta kwa muhano na ni ukugite na hau thutha horo wa kawira kuhingura faraga cita muthuri wake is very unfortunate ni ndabirie cukuru witagwo Delhi Secondary School ni na Delhi Police Post personally ni ndabirie no ri oroiga tiguo oige haha ni ndabirie Delhi Secondary School from nursery gimetua secondary na ndiakimitire kifuku na ndikwenda yitwo kifuku kwenda yitwo Delhi ngiambiria Delhi Police Post hatiari na iho na ndikwenda yitwo ng'ani tu ucio ti mutugo mwega reke tucietage na matura na maritwa maria megutura Kenyatta ni metirwo guo hindi okwari hindi iyo no matuko makui na modern world na we tenda we nenda zako secondary reke andu maheane itio na no gucokera ringi gutiri mundu wiko MP they are not correct governor is not correct MCA they are not correct no muhaka mundu aritikira gwague maikare thi mautu kueneza tugitura twita deputy president Kiambu ati nigetha solve mathina maitu tugutura tu impeach na ginyari ithu ni ithu tugucoka na thutha ndiwe niki kiratu andu a matirona uguo andu ni makaire muno na muigabu muno to andu aingi marira ikara thini wa Kiambu county tugitura na bara ici ginyari kakiuga atiriri undu wothe wikiambiria ni uri muthia na dimere gainia hea mundu opportunity mitumire wega akuheriki kana wikae na thai kana mitumire uru wehere mahurwo na kaimuji karete tonde muthiururuka Kiambu ri dirira kuona Kimani ena mahitia make kana eka project radina Kimani we governor wako ari ndi muhete gitio muno ri hena maundu maria accusero ni MCA nena mahitia make MCA na uri hena mahitia maria accuse araira muingi menamo MP na uri hena mahitia maria menamo kugwa andu ani kiondo igatiriri is the high time the right procedure kana kiama kiao kia UDA kimete hamwe kimaiguithanie nigetha tuote kurutirwo we to riu twathi uguo ri maundu maingi muno ni tukwaga ona tiga ici ona tukwaga mbeca ingi nyingi muno na maundu maingi muno to tau kwa muhano ri tareke guhe muhano reke guhe muhano Kiambu ri tiga ni gatauni ni hau ga Gikuyu ri kana gatauni ka Kiambu ri kana gatauni ga Thika kana tauni ya Ruiru ri kana tauni ya Junjari tauni icio ithano tu tauni icio ingi ciothe tongoretio ni Limuru andu makome vulnerable na tauni ci kuria icagi-ini riu umaimite bia cia environment mutumia uria wi kuria Karafuta ri mutumia uria wi kuria Kianyaga na kuria Thika na kuria urorete Garissa ri wa muikia ha na wahe mutumia ucio ngi wi hau Garissa mbeca Karafuta na gukundeia kuria Gatune kuria rugongo ito Karafuta ikumaretwo ni maingi na wahe to mutumia ucio hakanite na Naroko na hau Kianda wahe mundu wa Naroko mbeca we wa muima yuka twi hamwe wathi haria soko mjinga wahe mundu wa Nyandarua bia oima wa Kiambu tuika twi hamwe ugathi Murang'a kuria Gatundu North kana Gatundu South ukahe mundu wa Murang'a ukaima mundu wa Kiambu no ri aba leaders ya andu turathi haya mendekithia mangiko mari kutondu ndirageria ku imagine
wangĩkorwo gĩgakinyĩrwo nĩ mwaka ũmwe nĩ wathira rĩu mĩaka ĩno ena rĩ no gũtũgũkorwo twĩkaga na tũrahũthĩra an example rĩu nĩ Kiambu faini ĩyo yumĩrĩte mũno no ũndũ ũyũ nĩ ũrikĩte kaunti nyingĩ kwa kũrutithania wĩra mendekithia makunda kĩhonia kĩngĩũkĩra ha nĩ tondũ nĩ auga atĩrĩrĩ andũ maikare thĩ nĩ ndĩreragwo kwanagerio maikare thĩ kuma macagũrirwo matirĩ moneka maikarĩte thĩ hĩndĩ ĩngĩ no at least nĩaria wega auga kĩama rĩu nĩonania kĩama rĩ nĩkĩo ta kĩmacokanĩrĩria hamwe niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ handũ hothe hena divergence andũ nĩ magĩrĩirwo makaranĩria na gwĩciria kĩrĩa gĩtaratwarana nĩ nginya their own interest wakora rĩngĩ gavana we ũrĩa agenda yake rĩ rĩngĩ ndĩratwarana na kĩrĩa ma MCA marenda na nĩkĩo hagĩrĩirwo gũkorwo rĩngĩ na protocol ona ofici-inĩ ya gavana nĩkĩo hena protocol hakamenyekana mũndũ wĩra wake nĩ fulani nĩgetha ga streamline relationship tondũ otoguo Kĩbũkũ arauga nĩ atĩ at the end of it all Kiambu ĩratigwo thutha na tarũ ngĩrora wĩingĩ witũ twagĩrĩirwo gũkorwo mbere mũno na ya kaunti ici ingĩ twagĩrĩirwo gũcokaga a Nairobi tondũ tarũ ona kumĩra gwitũ na gĩthurano-inĩ rĩ hau noho tũraficha no at the long run rango ici cia atongoria nĩ ithuĩ ciracoka gũcokerera wakora tarũ mũndũ wĩ yarĩ maĩ matiramũkinyĩra wakora tarũ mbeca cia environment he kũndũ kũngĩ ũrona he maũndũ marekwo he kũndũ kũngĩ maneo marona fertilizer koguo ngauga atĩ our leaders magĩrĩirwo gũthiĩ beyond themselves magĩrĩirwo gũthiĩ beyond their own ambitions maconsider Wanjikũ tondũ Wanjikũ nowe wagĩthurire andũ acio na ona bado magĩthikĩrĩrie kĩama tondũ especially ngoro nĩ andũ a kĩama kĩngĩ andũ ciama tofauti ngoro nĩo maracokanĩrĩra rĩ nĩ ũndũ ũngĩeleweka no tarũ andũ a kĩama kĩmwe na ĩronania agenda yao nĩ ĩmwe tondũ othe maragĩtũmĩkĩra president koguo ngauga atĩ magĩrĩirwo kũ-realign agenda na ma-realign interest yao tondũ andũ a Kiambu ndĩrona tũgũgĩkora hatĩka-inĩ tondũ tũrĩtigagwo thutha tondũ tarũ summit ta ĩno rĩ ũrathiĩ ũkaigua he funds ciaheanwo ithuĩ no kwĩroragĩra tũrĩroragĩra TV-inĩ andũ aitũ rĩ ndiũ tũkũrĩa tũngĩrora koguo ngauga atĩ nĩ disadvantage mũno na magĩrĩirwo kwaranĩria o rather magĩrĩirwo gũ-find a way in which relationship ĩngĩ-restore tondũ no mũhaka ũmwe wao agũe either ma MCA kana governor. Okay. Asante sana thengiũ mũno na nĩ wacira wega tukĩrĩkĩrĩria tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ no nĩ twethe kĩhonia rĩu na mendekithia maitũ na nĩgetha bũrũri ũkĩrutĩrwo wĩra ndageria kũhũra mathabu ndona hĩndĩ ĩno ũkwaragia ndahũra mathabu ndathiũrũrũka ndona nĩ marĩrĩa mbara ta icio ciahanĩka motungata matikinyagĩra Wanjikũ tondũ ndageria kuona kana njĩrĩga kuona thitima iratambio bara irakwo tabwari ũhoro wa itinga hau waria kwĩna thĩna kũrĩa gwitũ kwĩna gathĩna yonete Maria maya biũ nĩ kũrarehe hĩndĩ kũraitangĩtwo mahiga kũrĩa icagi-inĩ tondũ tũkĩrĩ icagi-inĩ no expectation iria andũ mararĩ nacio rĩ especially andũ arĩa magĩthurire thirikari ya UDA na njĩra nene mũno kũrĩa thĩinĩ wa Kiambu county rĩ matirahota gũciona gũtirakĩrega nĩ marakĩheo ngũkũ nĩ marakĩheo tuindo tũrĩa tũngĩ no ngwĩcia expectations igũrũ hanini tondũ twarie marĩ mahatarĩ atĩ kũgathĩrĩria mũtongoria fulani nĩ harĩ period tuonaga ukona rĩngĩ Uhuru ekũrĩa port ekĩrĩte nyamũ icio cia engineering nĩ athundũra kĩndũ kĩna nĩ commission bara ukona ona ndĩyeyo arĩ kanyũmba-inĩ keho thitima nĩ ciakio mabarabara tondũ tatu yani rĩ ndirĩga kuona indo ta icio irahanĩka kwa ihenya magĩkĩoneka atĩ agĩkorwo andũ nĩ mang'ethanĩire rĩ andũ marabanga ma impeachment rĩ arĩa angĩ nao mabanga ma impeachment ta MCA wa kũrĩa kwa Nyungesha no ũrĩa gwathire rĩ aigire ndagĩkĩa no ndathi kũ impeach Kĩmani ndagĩkĩa no akiuga gũtirĩ mũtongoria mwega gũkĩra rĩu nĩ wona rĩu hau he handũ ngundi cia nda irahũranwo rĩu nĩ maũndũ makwambi tũkinyĩte hau nĩ tũtithiĩte wega rĩu umenye haha no andũ arĩa ingĩ nĩ arĩa mecaragĩria o enyewe nda ciao nĩcio makoma kĩhang'ĩra koguo kĩrĩa ingiuga nyoro rĩngĩ njuge atĩ andũ nĩ metikĩre atongoria wa mbere wĩ mũtongoria niĩ ngũrĩkĩrĩria na rũgano rwĩ hamwe ruothe when you are elected as a leader be loyal to your party na uigananie gũkorwo wĩ loyal to the party na gũtungatĩra andũ aku because na ona we mwenyewe tomũno maũndũ mebata wa kerĩ wathurwo ta mũtongoria itikĩra gwathĩkĩra mũnene waku ona angĩkwĩra kiugo gĩgũgũtheca na njigidare my colleague and my age mate Mr. Kamau Forth harĩa marokanĩrĩire na governor
it was not a good picture. Na at the end of the day we munyinyi we ni we okurusi ona gweta cigore kia gwete we uma na time yaku na wali let the people decide, let the people judge. You get oria the honorable late Kennedy Ndo Matibo iga ati let the people decide. Ni oria police yako ndiga hey ndidokirirwo muno ni mubunge ora wale wa Kikuyu gwetwo Nguyai na giuka kigweta ciugo cia nduru muno ni ndaikarire thi kiuga let the people make their own decision kuria kiri ni giuga reke andu ma make their decision na ni giuga ni ndaruta wira na ndarikia na ni wega tondu tocio ko wi muritu muno tugwi politician tondu ni gucambira sabiriria mundu na ringi ndagithurwo ri it's okay no ni ri ndakire barabara ya kuma nderi na mutugo ucio muno na atongoria kuma za base mbere na ria ri no iri ria ri obvious automatically no muhaka governor ari thutha waku kana MP ari thutha waku MCA ni koguo ri no muhaka andu marore maundu mau na wewe mutongoria handu akinyaga ukoiga let the people make their own decision no konde kuoneka wina gitio giaku ati ndirokanira no ri ungi no tutana kinya hau ri ndugeria haria thutha make sure ati maundu mothe ni marathi wega mutirokanira na atongoria ria mwisho kuona atongoria mariukanira ari kuri icera ria ni mathiko atuori nao magitunya na microphone ira ni monire hari uhoro ucio wako oneka atara nyita agenda cia president baru no ndocio kimuhura muno no akiuga we ni akurutithanira na president auria wira ona bara ni yanenehire muno magatheti-ini itubare oria ri between Francis Aturi na Raila Odinga iyo niyo bara iri ariho no ni bara irakioneka ni yathire ina another level to riu ikiri thini wa handu hangi tondu riu onake no mwaka kirutirire na thirikari to akiri thini wa ku represent andu o aria president yake represent na mundu akiri na woni wake no bara iri koretwo ni dera affect mwana nchi ni teno ya MCA na MP na governor na senator iyo niyo bara iri itaroka wega to no horo utari wa maniura ario atingania hindiri ari senator ndari ari thini wa county assembly bisegi karuto ya county assembly no maundu muno ni hoya ria kwa buino ni tweherie buino no kia bu ne politics nyingi oni kika unnecessary nyaka wala ugabisha mundu auga kaundu ageze karuto no ndete maundu mau ithe dukoretwo rokuo ndathamire tu ni undu wa maundu mau ugikatia githama no undu wa maundu ugithie ku diokuo na toyete tena Dr. Huku ati turenda wiki ati ku toyanite Kurero Kajiado is one of the very doing well counties ni rakama very well na kugo tiri na bara na prefer go seto na ko ni kuo haya tukirekia ciugo cia mwisho na nigetha tuko tukirekia ndi andu mugeithie muno ni daktari ako mitamboni kuma kuria kahawa wendani guku muci munene wa Nairobi na wendani Kiambu hau hakona kirigithia muno wono mwe Kiambu ungiwe good morning muso loud and clear Gladys Joki asanti sana Samuel Duta aruga mitambo-ini bara ni makinya mathukuru-ini ni ikoragwo kwa yana good example a short story na Nairobi University ndironete uhoro ucio wa coko ringi reto Professor Kiama ni acoka yet there is an acting VC gukarigwo riu andu maguthikiriria aruga maundu maya makoragwo kuria kinya kuria mathukuru-ini Jeff Blue akauga ni metamboni macho ngeithiria kifuko hamwe na kahumba asanteni sana nikuongerera tuhe ciugo cia mwisho ona ndumiriri kuri andu aria rugamagirira na nigetha tuko tukirikia no njugire ati maruta macio raigwa Kiambu no njugire ati sometimes political difference ni koragwo necessary tondu ha ni ideas ikoragwo cikirwa no riu thina yukaga riria ringi ingimita political antagonism hakorwo ni urarua nginya ni rakinyira handu muraruira microphone na ngauga ucio ni utongoria uria turageria kweherera tondu utongoria uria turageria thaa ici ni agenda centered kabamuki agiwage ni undu wa agenda cio ciratwarana na igiri no tikorwo ati physically ati ona mbere ya wanjikure wa musagurire na ndumiriri babere nyambe ngeithia andu agwitu kuria Ndeia na hamwe na my other colleagues ta Kimani wa Shira na njuge ati ni turageria go streamline utongoria wa Mount Kenya na youth tugakigeria kumahe hope especially on time ino ringi kwina maundu maingi ginya ta ma unemployment koguo ni turarutithania wira na with other association twina ginya mundu wetagwo Harrison Diekane agucereire guku na kiama giake gia Kiambu County koguo ngauga ati ni turageria at least ku ensure that
murutu ucio na ingira cukuru ri ndarateceka ni undu wa basari koguo kiringira andu akuria gwitu ndia ni ati magerie ku empower youth through whichever project wakama up nacio makiri gutunyitirira moko, especially the leaders. Taru patron witu etagwo Muga ni MCA wa kugu itu ne acokire Muga Muga ni acokire ngore MC akiaga utuika watuika maseja na gio ku na MP maseja marutaga magacokio niguo mekaga imu no ndimwire ati especially akinya ni maundu maya ma basari, let there be a youth representative ura involve makiheana such that no ageri ko line up akoria wena aruto igana ungituhe aruto ta 50 kuma kiama-ini kiu giako. I believe in such a way it becomes a shared opportunity. Na ngiuge kite kiu kia MCA ni wega gigatigagirwo no ni mwanake and in that way tukona ni how corona youth participation in governance aruto to kuhuthirwo riringira ati ona na medikithia no mwanake tu mwanake as in more youth, yeah, exactly. Aruto tu magatia boficho. What do you think kifuko about? Ano ni hidi ndakire kanjura ndoi makanjura mundu agokire kuruga mari mu youth na ni ndakimutigire na niwe ndiarugamire ringi na rudi ndaru ria ko ni garu ndarugamire MP na ndiakihitukire iri kogo ni no support ugo tondu no mwaka tugie na andu eru tondu tugitura ati no ithu turaregera ite-ini anake anao magaki utilize makamenyeka talent ciao ri ni na ni mwitikio wakwa ni very tondu ni njitikitie you serve na wende zako na andu angina umetikitie ati ni uturio kwamirire ha riu aria mahana tani metikire gwika atia. Asante kirekirerie ni warikia sisi tu no kuithia ndorere ingi marakijorora yes wa mbere ngeithie mundu witagwo Paris Jane munene wa Ruto guku Mount Kenya na my family ni Jane maraji ndorera tha ici na Madam Jane Gitau na tuyu Muthingi TV ni ndwa kukeni invite na bwana Gifuko. Thank you. Nitagwiciria ni twashira wega na ni twakorwo na ihinda rega muno na ni twerirĩria gugakorwo nawe hindi ingi. Asante kigeithania muno ndeia kuno gutinangia kundu guthaka muno nie na ni ngiuga atiriri ati uhoro uyu wa Rainbow MPs reke ciama irute wira wacio mundu arema ni yeherio kurehwo ngi. Secondary ditiga kuoro ri ati wira urarutwo ni presidency thini wa bururi uyu in a very good intention of this country ni muronire sugar sector ni araririe sugar aratoro nginya igoti-ini no riri handu hakinya goko igakire guciarwo ki niguo ngi ona waciaririe rucini hwai-ini ndonete undu ucio no muhaka riu andu maragiritie maendeleo kundu kuria gukagia nokia ungi muhiu ukia mukiru no muhaka na ndakwira for the last 20 years undu ucio urageretio karema gakiuga ati ndekie na kuga atiriri yes Kiambu kwina mbu murata wakwa ndiite muno gwitu Kimani wa Matangi governor murata wakwa nyendete muno ma MP ma Kiambu mothe 12 Senator Karungo wa Thano women rep mutumia aria twendete maitu wa county na ma MCA mothe kuma rugongo ruria rwa Kinjabi nginya kuria gugwitwo Thika ndamuthaitha muri akiama kimwe gitagwo UDA ikarai thi igwithaniai tondu wariri itaritari ndundure rihuragwo na njugu memwe na mukurira nginya ithu muturirie mukurira mutwagithie maendeleo mutwagithie thayo ndamuthaitha munyitane mwarie na rwario rumwe for our own benefit. Asante. Thank you muno ni twakena gukorwo hamwe na inywe mundu gwitwo Francis na Peter Ngai amurathime mwagicoka mukigeithanie muno geithanie ndio kigeithanie Nairobi muno to ndikire wa Nairobi muhuri wa insurance asanteni sana na ruto the mageithike ni ngatho riu ni thaa ithatu ndirona cirugamite koguo kwa herini tidai wega na tukona na hindi ingi forward guko hamwe na inywe ringi na nigetha tugicire ni ndiri undu ingiongerera umuthi ndatuma na ngeithira last time cia kinyire Murang'a ni cikinya cia Dr. Huku akigua ne hau ndari akibakigeithika. Asante sana tugucokereria ikereka-ini ria muthia hari tabarira igaguriro tugukona Bishop George Warui. Asante sana.